Mwahu o wothe Masiwadia wa Mũrĩithi nĩaratarĩria. Thukuru-inĩ wa Gathuthu-inĩ Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mathako ma mũbira wa magũrũ marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico, nĩ areganĩte na ndeto iria iratambio nĩ gĩcunjĩ kĩa ateti makiuga atĩ kũrĩ na mũbango wa thirikari kũgũra ibandĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere, na ta korwo ũkuo inyuĩ ona inyuĩ nĩ mũngĩũĩ, ona nĩ ũngĩũĩ mũndũ gĩake kĩgũrĩtwo. Nĩ ũndũ ta rĩu ũngĩkĩũria andũ aya, akorwo kwĩna ibandĩ iragũrwo, andũ aya nĩ hakuhĩ 5,000, no gũkĩage mũndũ agũrĩirwo kĩbandĩ. Kĩbico augĩte ateti makorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩa mekwaria, amu maya kwaria ndeto matarĩ na ũma nacio, na thutha-inĩ ũcio kũbũrithania mũingĩ. Ateti makĩaria maũndũ nĩ mekwenda kwamba gwĩciria implication ya maũndũ marĩa mararia. Hatirĩ gĩtũmi kĩa thirikari kũgũra ibandĩ, nĩ ũndũ ithurano iria iroka nĩ ithurano tũrenda ikorwo ciĩ free and fair. Kĩbico augĩte wĩra wa macibũ nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ matũũra-inĩ, mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkana atĩ nĩo marabũthĩka kwandĩkithia ibandĩ ici. Orĩtie ateti matigĩre komishoni ya ithurano na mĩbaka ĩtabanie kĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania ĩtekũingĩrĩrwo nĩ mĩabu ya ũteti. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũtongoria wa kanitha wa Methodist